namna gani? Anyway, good evening, Morari wa Githima TV, Githima gitahuaga kwigarika live #kigoco Wednesday ni tuoka oringi twambiririe kugoca watheru tumuthathaie tondu ni atuire tumuinira twa kumuinira mahiga ni magamuinira na tondu tui haha nigetha tumuinire tuke tumunengererie kigoco wega tumuthathaie ona ningi tumwire ni agiriire ni undu wa gutunengereria mwaka mweru wa 2025 na riu ningi ni twihokete ati maundu maitu ni gukorwa kimarora wega ngagikwira ugucie njungwa yaku ugucie turatu twa bata twarafa nigetha twigarike wega nginya riria cihanda thinacara na thina jesi haha iria igutunengereria rwimbo wega rwa kigoco wega ta wega na rika kwira kana ngakuhe homework waingira haria mwena wa Facebook page ya Githima TV twi live hau uguo mwena wa Mantito Msanii kuria kwa team DJ44 Kenya team Mantito Msanii kuguothe turakorwo ugitwamukira loud and clear no twandikire uratwirorera mwena uriku wa Kenya we wikuria mwena wa Qatar wothe utwandikire wi mwena uriku Bidan. Yes, uko chonjo? niko chonjo kabisa. Kutia kinanda tuigue. Asante mundu wa kuria uguo karindi. Yes. Geithia Jesse. Yes, nigetoka mwiroreri. Getoka msoka mam. Kana ka mukuru. Na niko kau. Kanini ta mwarimu. Ota mwarimu wake. Maito. Ndagwita Kirito. Kirito. Geithia Jesse. Kirito uguo. Geithia Jesse no tuheritwo. Githima TV. Thank you ndio wa tune in. Amaritwa ni Patricia Wigera Mwembu. Kana Pat Praise kama Pat Mwesh. Pat Mwesh. Yeah, nigoda kwa idia doreme kore kadara uguo matwiroreire. Na muikare mitambo-ini. Na uri mageithia matigakona ihenya. Ni nani mwana uyu ungi. Nani mwana uyu ungi ngamukira ndumiriri cianyu fio na ndirehoka ni tugutwarana wega nginya riria cirihanda thinacara koguo ndukanyigenyure mitambo tondu twi haha ni undu wa kigoco nginya riria cikwihanda thinacara twende kazi Bidan. Watu wako radhima ungearukia otirioke kuria kiuria Ngai muradhimi kathimoreke atingita thimira wira wa moko makwa na wagitumi gia gukenereruka Ngai muradhimi wirathimagĩra ũrĩa kwenda Ngai mũrathimi ndathimũrĩke atĩ irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno igana ta irema itienyenyekaga na tondu ndi mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩrenda kũhoya ũndathime o rĩngĩ atĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ nĩguo Ngai
ĩiyũrĩte hinya. Ngai wakwa nĩ thengiũ rĩrĩa ũkinyĩtie amũkuma gũciarwo tũirio twaranaga naniĩ nĩũmenyagĩrĩra ta kiuma kĩa ritho itherũ rĩtha ciaku itũire itwaranaga naniĩ. Ngai ũkĩndunya ndĩ ũmũ ingĩtwo mũtigaire ũkĩnjehereria thayũ niĩ no ndĩrire gũciarwo gũtirĩ mũndũ kĩhonia nĩgetha tũmenye Taku omai doragĩria ithoma tũmenye ciara ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe ndĩ mũndũ irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe mũtwarana nawe kũrĩa kwa araganu wakinya irĩma-inĩ ambatanie nawe nawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkinyĩire Jehova roigarĩ ugĩtige kũmaka Kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku ũkamũkinyĩra gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhetũku nawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova roigarĩ ugĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku kamũkinyĩra Jesũ nĩ wendo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa ndirĩ na kĩnjũthĩrĩirie tiga we mwathi Jesũ nĩ wendo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa ndirĩ na kĩnjũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa na rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Saitani aconokage na rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Saitani aconokage
neneha na mĩkuru yaingĩha nirĩ matingĩtigĩra tondũ arĩ hamwe naniĩ na rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya maũndirikanage Shetani aconokange na rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya maũndirikanage Shetani aconokange mwaka ananiathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka ananiaraihagia o ũrĩa Samueli athiaga agĩkũraga nakĩo nĩkĩoneki gĩaku Ngai araiha ananiaraihagĩria Samueli gakuo nĩkĩoneki gĩaku Ngai araiha ananiaraihagĩria Samueli gakuo ciagĩtũma Ngai amũrathime nĩ wendo mũnene kĩokererwo ciana Samueli agĩkũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai nakĩo nĩkĩoneki gĩaku Ngai araiha ananiaraihagĩria Samueli gakuo nĩkĩoneki gĩaku Ngai araiha ananiaraihagĩria Samueli gakuo itirĩ na ũtheri arĩa maragĩa na tũnua ona ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria oya waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩguo Ngai agima akĩmĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ akĩmaigaga matirĩ ona iheo icio ĩkĩwaĩirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha ona ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya igũta kurema arĩa mũkenaga
gĩa Ngai ũimũkenie ireu mbura ĩhakuhĩ kura magetha maingĩha igũtaritigwo ikwe nĩ ng'aragu atĩ nĩ wega Ngai othe wega makĩria oĩirwo nĩ tha ona ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Ngai cheza Israeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩire nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ hore mũtũkenie Kaĩ mũto Ngai witũ mũtimũĩ ma Kaĩ mũto ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota ta kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai witũ Fasinaga tugitwara agokona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota kũmũinĩra twĩ ngombo Kaĩ mũto Ngai witũ mũtimũĩ ma ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota ta kũmũinĩra twĩ ngombo nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota ta kũmũinĩra twĩ ngombo Sindana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩ magũthira nawe ndũgathira nĩwe Mwathani werire Samweli tũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo nire kĩeha Dina mwĩhoko Ngai twendaine hamwe na ciana yakwa kwĩtĩkio
kĩũka mandiganĩrie nawe ndũgathiĩ ũguo nĩwe Mwathani werire Samũeli gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha amwe na ciana yakwa kwĩgĩũka mandiganĩrie nowe ndũkandiga nĩwe Mwathani werire Samũeli gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha mathema muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩno matukũ-inĩ mathema muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩno wega no tugirĩrĩcio na gacimanĩte kũrĩ we wega no tugirĩrĩcio na gacimanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ itho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ itho Jesũ nĩwe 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 itho yakwa Jesũ nĩwe itho Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho yakwa tũthiĩ kĩindi rĩu Jesũ nĩwe itho yakwa ũnzaraũre Mwathani ũnzaraũre ũnjetereire Jesũ kũigua mũgambo waku ũnzaraũre Mwathani ũnzaraũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku athetha ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku aroiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũgoro atĩ nĩ kaba ũhiũhe
nĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku atĩ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku aroiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũyũwe kana ũhore atĩ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku rĩu tũrorete arĩa Jerusalemu, niko ya
ciakuo na gĩtĩo kĩnene makugĩre kemi hĩndĩ ya nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwanjithirie makũinamĩrĩre acio makwanjithirie no marĩkũinamĩrĩra mũndũ kĩoneki gĩake kĩanjirwo nĩ arata agĩkwo gĩconoko nĩ andũ tangĩcirĩrie ngai andũ mamwĩre nĩ agũthundũra agĩkũra waconokeire ngai agũcokia kuo na gĩtĩo kĩnene makuĩre ngemi hĩndĩ ya nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre agĩkũra waconokeire ngai agũcokia ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ya nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre ngai acio nĩ marekwo mathiĩ marekwo matungate Ngai wao na twagũthiĩ tũthiĩ tiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo nĩguo Ngai magirĩkĩte kũhora kwa ihinda okinya gĩko kĩa marigithathi Paũlũ igũrũ nĩ kĩmako kĩingĩ merire thiĩ na mũtũoere na twagũthiĩ tũthiĩ tiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo okinya gĩko kĩa marigithathi Paũlũ igũrũ nĩ kĩmako kĩingĩ merire thiĩ na mũtũoere na twagũthiĩ tũthiĩ tiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamuona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe akĩtuonekanĩra baba na gũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona kũgĩthĩnĩka nĩtwamenya gũtirĩ ũturagĩirwo akahoya thĩna tũhoyaga tũrathime na irathimo cia Ngai nĩguo maka nĩkũrigwo gwakia marore naku matirĩ mawĩra na nĩmabatairio rĩgĩa kũrĩa kũnyua ona kwĩhumba akĩgĩonekanĩra baba na ũtũrathime arĩa makena
turageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka twamenya gũtirĩ turageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku maigua titherũ nĩ harĩ rũĩ tũtoĩ titũraga muoyo tondũ tũrĩaga tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa merĩgĩrĩire kũninana ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩmenyaga atĩ tikwagĩrĩra nĩũtuginaga nĩnginyĩrĩirio nĩ Jehova nĩguo ndĩmũgoce ekũina mũthĩ ngaita kaina rũciũ ngathĩrĩria wega wa mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ tiroaga anagũtirie nemere yahoto njamba yaitareke ndĩmũgoce ekũina mũthĩ kaita kaina rũciũ ngathĩrĩria wega wa mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ na mĩromo ya kanua gaka gakwa ũndũ ĩrĩa ũroete ũkahotana nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanire mũrũgamia watũ ũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya makũ maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rũiga nĩguo Ngai ukeimira maĩ Aisiraeli makĩnyotokera arũthanju ka Musa kaũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia watũ ũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya makũ maigĩte haraya kũgocagĩre
ciaku nĩguo Ngai baba kwa Ngai ena mĩenda na thĩna thũ ciakwa ithekaga ikĩũragia Ngai wakwa thiĩte kũ ũmahumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai no kanũmbũia nĩkũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gũitarĩ kene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario ciaku mona ũgooci-inĩ ciaku nĩguo Ngai kumona ũgooci-inĩ ciaku ena mĩenda na ihinyĩrĩrio mũno nĩ thũ mĩrimũ na nyariho nĩ thĩna aragunyota na gĩa kwĩhumba ũtaga Baba no kanjĩtĩka nĩkũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gũitarĩ kene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario thĩna ciaku mona ũgooci-inĩ ciaku kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumona ũgooci ro gũcokerera kumona ũgooci ro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgooci ro gũcokerera nĩguo Ngai na matiarĩ nacio tũragĩkĩra ũkĩra wĩtware mona ũgooci ro gũcokerera kumona ũgooci ro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgooci ro gũcokerera Ngai ma nĩguo ona yũndũkĩra nawe Mwathani gĩteithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgooci ro gũcokerera kumona ũgooci ro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgooci ro gũcokerera ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku we nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku we nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi gũteithagia kaya yakwa hĩndĩ yetereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩguo Ngai na ruo rĩingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ eheria kĩnyũrũri kĩa mũi wa penino kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi niĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ yetereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega ngai-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa Baba wĩkĩte
magĩko makũgegania Ate igongona rĩrĩa kũruta marĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ ũrĩa tĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda Ate nĩguo ndĩinaga Haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa koro ĩnorokire nĩwaigire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagie kũgocaga rũcinĩ gakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gwatumana nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa nakũra Itajata otaya kĩwai agamaga thaka manage make kokania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa nakũra Itajata otaya kĩwai agamaga thaka manage make Yana cia Ngai twana tũtũ wendete mũkũri inyuĩ mwĩ manage manage make mũgathera Itajata otaya kĩwai agamaga thaka manage make mũgathera Itajata otaya kĩwai agamaga thaka manage make atenogithĩte mũthenya romokĩaga wetu gabona gagĩtĩkanĩa mwene indo ũkagererwo ayarĩkia gũthamaka garũranagia maũndũ mothe atĩ nĩwe watuire gũthu mwene mũgũnda mũthenya ũmwe atĩ mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ okĩmwetu ina rũrĩa rũtagĩonerathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkeithĩria mũthenya omwetu rĩũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ one wega Ngai
gucokerera ini utiketa wega ni mukenu kumana gacira gucokerera ni wondoreire mata riakwa Ngai kumana gacira gucokerera uratigwo ngoro aigwe uru mwendwa tigana mere tigoro uratigwo aienda na kurionana rĩngĩ ũraigana mere tigoro uratigwo Sorry.
muhera mwiroreri wa Githima TV ni undu wa kaundu kau gagikorwo gakihanika ka thauti ya quad gukoretwo ngiuga twina kanda yukire guku na yukire na bandi ino ya Jehova Jire live band twako tukirirwo ni mundu gwitwo Gacure ni egucoka haha ni undu wa ria mekuhoyaga kindu gigwitwo namba na katharika ni gukorwo agicoka haha na ni ndirakiona nginya timu ya kuria Gulf ni irakorwo igitia muno jambe yo igwitwo Gacure kuguo ni gukorwo agikasaka navigation ndegwa Yes. yes sir Ningetwo ndegwo mwene Githurai kuma kuria mwena wa Kandara. monia we mwene Githurai riu cheza kitu Aya. Wende. Uria thiete ugithikaga marima mbere yakwa Erohimu igokoretwo wiwa hakuhi muno tubatwo athuri toingĩra inothimo aria wĩkĩte arata kwa matingĩka niwe ũtĩraga ndigũtonyerera twathire nawe ihenya rĩa gũthĩnĩka na tũkiumĩra nawe kũgacĩra-inĩ na gũkena-inĩ nĩ wega ũkinyĩire kĩrathimo-inĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩmenyaga atĩ ti kwagĩrĩra nĩ ũtugi na tha nĩngigĩrĩirio nĩ Jehova nĩguo ndĩmũgoce nĩ Jehova nĩguo ndĩmũgoce kũina mũthenya itakaina rũciũ gathĩrĩria wega wa mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Ciana ciacoka nĩ tũingĩ nĩko twĩna kĩmako tondũ Roho nĩegũtuonia mwaki ũkirie gũthira kũigua nda matũniĩ na thona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũkirici na ithuĩ ciana cia ũthamaki wa igũrũ mũikare mũtũũra-inĩ ũkamakie nĩ ũnoga kana kũrĩa na kũnyua twamakio nĩ ũrĩũriai o nĩanyathĩkaga kũigua na matũniĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũkirici na ithuĩ ciana cia ũthamaki wa igũrũ mũikare mwĩkũũra-inĩ. Gĩthiaria wiki na ũici ona ti kũragana kũmena mũndũ na maitho ona igenyo na mũku kũigua na matũniĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiristi na ithuĩ ciana
nacio thamaki wa igũrũ mũikare mũtũgũraine. Wathani wakwa njĩkĩra hinya nĩguo ndegũtoria Saitani na wĩthĩ ũyũ wa mwĩrĩ wakwa gũkirĩrĩria ndarĩ gatoria gũkirĩrĩria ndamenya kũna Ngai wakwa nĩanjĩtĩire muoyo ndikaheo thũmbĩ ya thamaki nĩho mũcara wa wĩra wakwa ndikaheo thũmbĩ ya thamaki nĩho mũcara wa wĩra wakwa. Ngai waheire kũrutithia wĩra nĩro camba macage rĩtwa rĩaku na nyĩmbo na nikaigua thoni mbere ya andũ gũkirĩrĩria ndamenya kũna Ngai wakwa nĩanjĩtĩire muoyo ndikaheo thũmbĩ ya thamaki nĩho mũcara wa wĩra wakwa ndikaheo thũmbĩ ya thamaki nĩho mũcara wa wĩra wakwa. Wakuire ajethaga rĩtwa rĩake nĩ mũhonokia nĩnyonete wendo mũnene ma ũrĩtonete ũngĩ mbere wa mũndũ wakuire ajethaga rĩtwa rĩake nĩ mũhonokia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire gũkĩathiĩ kagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ikamaririkana rĩngĩ. Chambĩrĩria nĩkũhera mehia na gũtũra ũmathũrĩte wendo wake nĩ gũtũra nawe na irathimo itarĩ mũthia. Chambĩrĩria nĩkũhera mehia na gũtũra ũmathũrĩte wendo wake nĩ gũtũra nawe na irathimo itarĩ mũthia. nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire atĩ gwakĩthiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ikamaririkana rĩngĩ. nĩgĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩkũrĩ bũrũri ũngĩ mwega marĩa yothe mathiaga kũu nĩkũrĩ norĩa mateithagia nĩgĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩkũrĩ bũrũri ũngĩ mwega marĩa yothe mathiaga kũu nĩkũrĩ norĩa mateithagia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakĩathiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ikamaririkana rĩngĩ. kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja nĩndaotana ndĩgakinya kuo ibata irio ndĩgũcirĩrĩrwo roho wa Ngai
gũcirĩrĩrwo Ngai nĩatigaine kũrarĩrĩra ndarĩrĩire atĩ gũkĩthiĩ ng'araga thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarikana rĩngĩ Yothiĩte Jerusalemu nĩkwarĩ na gatũra getagwo Gethifage andũ kũmarĩ matigana na kũmũigua mũkũrigwa kĩrĩrĩa gĩthiĩ Jerusalemu gũkũ Gethifage andũ aitũ mwanyararĩra gũkũ no kũngarĩrwo na ngĩrĩkĩokererwo njokera icio barathiama nĩathi akiugaga hosana hosana mũndũ ũyũ nĩ mũrathime Tumana tĩtigiri ohoro nokwo matia makagaya kinyaga makĩndũ Ngai witũ nĩ mwega nĩerire Jeremia tiga kwĩira nditĩagĩra andũ maũthĩ gũkũ Gethifage andũ aitũ mwanyararĩra gũkũ no kũngarĩrwo na ngĩyũkĩokererwo njokera icio barathiama nĩathi akiugaga hosana hosana mũndũ ũyũ nĩ mũrathime Jesu tumana tĩtigiri ohoro andũ kuo matia makagaya kinyaga makĩndũ Ngai witũ nĩ mwega nĩerire Jeremia tiga kwĩira nditĩagĩra andũ maũthĩ gũkũ Gethifage andũ aitũ mwanyararĩra gũkũ no kũngarĩrwo na ngĩyũkĩokererwo njokera icio barathiama nĩathi akiugaga hosana hosana mũndũ ũyũ nĩ mũrathime Otoria mwirori ngũmwĩrĩte niĩ njĩtagwo Ndegwa mwene Gĩthũrai na ngomberi na jesi ya Gĩthũrai harĩa haha Joy ĩtongoretio nĩ John Kinyozi njoke ngeithie my dad mũno etagwo Bishop Francis Maina kũrĩa mwena wa Gacarage Revival Grace Church njoke ngeithie my dad tena Apostle Isaac Gitonga wĩ mwena wa kũrĩa 44 Salimika hewani njoke ngeithie my mom mwena wa Mũkangu. Thank you. Asanti mahena ba mundu ngĩenda gũkorwo agĩgwĩta event Ũngĩenda kũnyona nĩ ngona escort services ngona number 0705 976 704 0705 976 704 ngona live band ũngĩkona thoni kamweretho housewarming no twite na divorce party ciothe hau othe no twite ana ũngĩgua mũthuri nĩ ebunjo nĩtũkaga na ngita tũkamũhũrĩra akahorera na kinanda kĩa mĩgeto. Asanti tondũ ndĩrenda nake gacuria korwo agĩcoka hau ũguo ũgũcomokerera hau thutha wa mũndũ gwĩtwo Bidan Evans. Nĩ ndĩrona John Kihara akiuga Mantito Githumu to correct. Jacqueline Kamau nimekuona sana urakiuga from Kigumo Gasoso Farmers Agrovet niko tuned. Mary Maina Maria Maina arakiuga wonderful na agakiuga kwanja gacurege kuota bomb. Gacure Yes, finally. Finally you are here. Geithia Jesse. Yes, nĩngwenda kũgeithia andũ othe mekũra mena wakandara Gĩthumu. Njambe ngeithie mũirĩtu wĩho ekũnjĩta ndakũmũgeithia ndikainũke. Ngai.
etagwo Kari kana Miri. Nĩwe indo ciaku kana? Asa. Ao. Nĩrĩo mũrutwo ngĩrĩkirie. Njoke ngeithie my mom mwena wa Dandora, ngeithie shush kana kĩkũra mwena wa Gĩthumu, njoke ngeithie mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte etagwo Mwarimũ Faurina, na mũndũ ũmwe itangĩenda kũriganĩrwo mũno etagwo Charity wa kũrĩa AIPC Karindi, ũrĩa etagwo Grace Mahinda, na nĩkuo tũgakorwo tũgĩtungata mũthenya wa Sunday. Mũthenya wa Sunday Gakorwo kũrĩa AIPC Karindi. Exactly. Na tondũ ndĩrona director mwena ũrĩa ũngĩ akĩndora rĩ, ndĩrenda ũtambũre mentor waku. Ũtambũre mentor waku nĩgetha tũthiĩ kwĩ role model wa Peter Kama. Yes. Ni mũndũ ũrĩa ingĩenda gũtambũra ta role model etagwo Mantito Ngai. na Ocio. Mũndũ ũcio rĩrĩa itagwo Igotu nĩwe wangunyaga kanjĩra nĩ Wainaũru cokera. Na nĩndaigua rĩu nĩ ũrathiĩ wega biũ. Rĩu ndĩrakĩona kinya mwarimũ rĩu nĩngũkĩmũcinda rĩu. Mwarimũ wa natharĩ athomithirie pilot. Ni na ingĩkĩona ũthiĩte wega rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Magũthe namba. Yes, namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩnyona nayo nĩ 0784 974 637. 0784 974 637. Exactly. Geithia andũ erĩ ũnengere Bidan yarie. Nĩngwenda kũgeithia harĩ hardware ya Ngũgĩ Wendani harĩa Gĩthumo ũgĩthiĩ kuna kona na hau. Njoke ngeithia Anko endagia bucĩrĩ harĩa Gĩthumo. Ũngĩenda kanyama kororo kauma hau kani tuothe na kĩarie pianist. Ũcio nĩ mwana gũtambũra mũndũ wĩtagwo Kĩarĩ pianist. Mwanake mũkuhĩ ta mũkuhĩ o ta niĩ na mũkeni o harĩa mwena wa Kangũĩ ageithĩke mũno. Exactly. Bidan Evans atanageithania aranyonia twambĩrĩre na Ngara Chaudi. Aria na microphone kau tũigue kana gechonjo. Ndikwenda kũgeithia mwĩroreri witũ. Abo twĩre rĩtwa. Rĩtwa njĩtagwo Patricia Waithĩra wa Mwembu kuma kũrĩa Kandara, thomaga thĩinĩ wa kanitha wa PCA Kĩriko. Ayuthi othe a Kĩriko na Kandara Parish mũrotuĩka a kũrathimwo, na thengio kwĩ my team also Bidan akina Tito Ngai amũrathimete. No nyende kũgeithia timu ĩngĩ tũkoragwo nayo ĩtagwo Kĩhu live band. Mũrathimwo mũno. Thank you JJ, nĩ ũranjĩra nĩ ũrerorera. Thank you so much. Na mũthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩthima TV na Kĩgoco. Hena mũndũ ũkũragia atĩrĩrĩ kana nĩ ũrĩ mũndũ? Mũndũ eho nĩ tũgoka nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Aya mahe namba mũndũ ũngĩenda gũgwĩta rĩngĩ backup kũina. Namba yakwa nĩ 0746 396 324. 0746 396 324. Nĩ ya wĩra kana nginya maũndũ macio mangĩ? Nĩ ciothe. No macokothe? Asanti. Jaba. Hello. Nĩwe ũcio finally. Nĩ ũcio mũrori wa Gĩthima TV. Ũyũ nĩ Bidan Evans. Bidan Evans nĩ mũthaki wa kĩnanda. Bidan Evans nĩ soloist. Bidan Evans nĩ mũthondeki wa thitima. Exactly. Mũno. Kuni ndutaira wa thitima. Iyo nĩ nyamũ hoyaga cithiĩ blackout nĩgetha tũkĩona kĩndũ. No makĩria mũcio mothe nĩ ngenete mũno gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ gwĩtwo nĩ Titus twainaga nake kũrĩa gwitũ. Akĩona ũguo agĩthiĩ ũguo. Twacemania ũrĩ? Twacemania ũrĩ. Kana itiguo? Twana Ngai mwega na itiguo. Tondũ harĩa gothe mũndũ arĩ bata nĩ araiganĩra nĩ areka atĩ na nĩ aragacĩra na itiguo. Niĩ mitandao-inĩ nĩ Facebook page ndĩtaga Bidan Evans kana ndĩna account ĩngĩ ya Kimsey Kim. Then ndĩna page ya Flybird kũrĩa Facebook-inĩ. Bado mwena wa TikTok ndĩtaga Bidan Evans. Kuga nĩ harĩa TikTok ũguo just follow.
Oh, just do follow. Just follow. That is githungu. Tuthiete wega ku TikTok. Na iguo. Wega biũ. Tuthiete wega biũ. Na ndĩrona wĩra mwega ũraruta hau. Niguo. Ĩni. Nĩ Ngai mwega. Ĩni na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩte no ngona nĩ ũreka wega. Aya tuinaga nao. Tuite occasion nyingĩ mũno nao. Na nĩ njũĩ Ngai no natũra handũ hake. Na itiguo. Wega biũ. Maũndũ no kahora. Na itiguo. Ĩni. Twageithio nĩ Martinez pianist. Ndageithĩka mũno Martinez pianist hau ũrĩ. Kumba harĩa Rwathe. Ndageithĩka mũno. Niĩ ngwamba kũgeithia family itũ. Njambĩrĩrie na my dad. Tagwo Ivanson wa Rũĩ. Njokere my mom nĩwe wĩtagwo Monica Wanjikũ. Na tũbrother twakwa twĩrĩ nĩko John na Gĩcia harĩa marĩ. Icio nĩ maratwĩrorera mũno. Na twana twaku. Mwaigua magĩthĩkĩte. Mahe namba mũndũ ũngĩenda rĩngĩ gũkorwo akĩhũrĩrwo kĩnanda kana agĩbundithio keyboard. Tondũ nĩ njũĩ ũkoragwo wĩ mwarimũ mwega mũno hau mwena ũcio. Mũndũ ũngĩenda kũnyita namba yakwa nĩ 011 520 3443. Chokera 011 520 3443. Ũngĩenda kũnyita no ũkinyĩre namba ĩyo. Na rĩu mekũnjĩte ndĩmageithie. Mageithĩke mũno tondũ mathaa mathiĩ mũno. Mathiĩte mũno. Maingĩ mũno koguo harĩa mũrĩ mũgeithĩke. Na ndĩrona Jackson mũndũ mũtungu mũno akĩndora akĩingĩra kaconi agacoka akauma. Koguo nĩ ũndũ wa mathaa. Arathimwo tũkorwo hĩndĩ ĩngĩ angĩkĩenda. Asanti niĩ na niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ tondũ ndĩrenda Bidan atũrĩkĩrie na rwĩmbo ekwendaga tũrĩkie naruo. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Martinez akĩnjĩra atĩ nĩ ndanjirie kũruruma. Nĩ sawa, hatirĩ ũndũ ta nganja nĩguo ũcio. Joel Chege nimekuona sana ũrakiuga wĩkuo sana. Niĩ na niĩ ndauma haha tũcemanie mũthenya wa rũciũ #TBT Thursday getwo Matt Top Sadi ngwĩraga thiĩ na wega tigo na wega tikagiria tũcemanie rĩngĩ ũrorĩmia gũkumia. Bye bye, may God bless you. Twende kazi.